Niki haro inegia sukuru wa sekondari wa Kamune Mathioya, maafitha wathani wa matura, atongoria na muingi meyumiritie na njira nene. Ni igongona ria kuhumba wa mbuki menjuria ni mwandiki wa mohoro Matonyo, na oho kuneo mathaga ma gutongoria muingi na kuruta wira ari munini wa sifo wa sub-location ya Kamune. Hili fimbo, this is a sign of authority. Na kuona niwe munini wa sifuri ya wena miaka menini kaunti-ini ya Murang'a, atongoria ni mathingatite andu ethi kuhuria mieke ya utongoria, na uyu ni seneta wa Murang'a Junyutu na mubunge wa Mathioya Edwin Mugo. Ona nie njukire nigetha tunyitanire na muthuri ugwitwo Kimenjo, akineo maguta ma gutongoria guku ahana ta assistant chief. So nie ni ndarathima Kimenjo. As my small brother, I give you all the blessings, I will give you all the support, and I can assure you, you are going far. Adwa nyoba yake nao matihithete gekeno kia mwana wao, woko makiuga ni mamwete kireti ya nae na irathi mwosi yao kutugatira moige. Menju, minataka ni kuambia kitu moja. Santi kwa kulisimamia. Kwanzia leo ni taanza kusema ati kwa mwetamu nene. Wako wa mwishia tina nodo wale kwa sifu. Dari ona ingira akara, ni oi hari ahoragiria. Thutha wa maya mothe igongona riri rigikinya muthia, abitha uyu ndarite mariguo tiga kwambiriria wira urio. Kwira ni ndambia. Ngiri icio cianyu ciothe mucehe. Mheshimiwa ndangĩtwĩkagĩrĩra barabara agatũthondekera mahiga na ithuĩ tũracithũkia na kũgunya. Rĩu andũ acio ona nĩ meyũĩ na nĩ ngũmakora mathaka mandĩ. Macehe na mateme mĩtĩ ĩyo yeherie thĩna barabara ĩrĩkũ? Barabara ĩyo. Ũyũ nĩ mwandĩki wa kerĩ wa mohoro gũtungata ta abitha wa wathani wa matũra gũkũ Murang'a, kuona Davidson Macharia atungataga ta mũnini wa civil sub-location-inĩ ya Nyaitira, mwena wa Ithanga Gatanga. Niĩ narinjĩte gũka hara wa Kairia. Tũgĩtangatha nginya harĩa Ngai endire tũkinyie. Niĩ naniĩ ndĩmũrehagĩra mohoro ma Inoro TV. Nĩ mwĩroragĩra Inoro TV? Mohoro nĩ ndehaga wega na Inoro FM nginyĩre yo hau. Njĩtagwo Kimenjo wa Wambũgũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kamune Mathioya ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.